Kĩrĩgĩrĩro kĩa honge nyingĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna nĩ atĩ ithukĩra rĩayo nĩ rĩngĩheire ũritũ tabarĩra ciacio, ĩndĩ ndeto ĩyo yuma mũgarũ kuona icehũrĩirwo ithukĩra rĩacio kĩringithania na kĩrĩa cionire mwaka mũthiru. Bajeti ĩno ĩkĩoneka gwĩkĩrĩra gĩthomo na njĩra nene mwaka ũyũ, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo honge ingĩ ibũri-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthomo icehũrĩirwo kĩgĩna ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Kwa mũhiano, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa mũthingi na kĩa sekondarĩ bajeti-inĩ ya mwaka mũhĩtũku kĩrathukĩirwo birioni 77.8 na mwaka ũyũ birioni 71. Tabarĩra ya irio cia mũthenya cia arutwo mwaka mũhĩtũku irathukĩirwo birioni 4.9 no mwaka ũyũ nĩ birioni 3. Gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ kuma birioni 97.5 nginyagia birioni 71.9 mwaka ũyũ. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe nĩ ruo UHC mwaka mũhĩtũku kĩondo-inĩ kĩa bajeti ya bũrũri rwathukĩirwo ciringi birioni 18.4 ĩndĩ mwaka ũyũ rũthukĩirwo birioni 4.2. Na muoroto wa thirikari ya Kenya Kwanza kũrirũkia ũruti wĩra wa mũingĩ na kĩgĩna kĩa Hustler nĩ gĩcehũrĩtwo kuma ciringi birioni 10 nginyagia ciringi birioni 5 mwaka ũyũ. Kĩgĩna gĩa gwaka thoko kĩnyihĩtio kuma birioni 5.1 nginyagia birioni 1.1 na rũhonge rwa ũthondeki wa indo nĩruo manufacturing kuma birioni 26.9 nginyagia birioni 23.7 mwaka ũyũ. Tabarĩra ya kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩgaĩirwo ciringi birioni 1.5 kuma birioni 5.7 ĩrĩa yagaĩirwo mwaka mũhĩtũku. Rũhonge rwa ũtungata wa mbeũ njĩthĩ kũrĩ bũrũri-inĩ rwa NYS rũkĩgaĩirwo birioni 10.4 kuma birioni 13.1 na kĩgĩna kĩa ũiganania birioni 8 kuma birioni 10.9 mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.